Batoni ya Nyanake ni ihithukeirie ringi mucii wa John Thuo wa Macharia, muthuri ukuru wa miaka 89 kuma itura ria Silanga kaunti-ini ya Nyandarua. Riri ni rita ria keri mucii uyu kuhithukirwo ni Nyanake ici, riu family ya Thuo ikiuga riu iraikara ina wagagu. Rita ria keri na hindi ria mokire mekugite moka kumomora kanyumba ndirakite ga kwigitagia mbura na megukite ta andu 5 na riu oria wokite na batoni iyo hindi wengi nowe ucokire oka muthenya wa umuthi na riu ne hotire kuhurira borithi thimu na moka na riu undu ucio niguo ugirireirie makirute wira ucio mekwihariirie kuruta marataima riria andu mena kuu mugunda-ini magoka mucii uyu gutinda makiurura. Riu muthenya wa umuthi ona no munyaka ngukoretwo haha maingira ni hotire gwitana na andu itura ni mokire gututeithia. Family ya Thuo iturite mugunda-ini kuma mwaka-ini wa 1971 ikiuga njira ciothe cia kuigwatira mugunda uyu ni mahingitie. Kwi my brother upasite, kwi my sister upasite na mami nake ni apasire na tuturite giikaro giki na mahurukitio haria kaburi ciao ci haria. No gutire mundu uri wauma na njira guka kuga ati muigunda ni wao tutikumathika. Koguo ni turamenya atiriri twari na right ya guthika mami guku, my brother guku na my sister guku. Aikari a itura riri ria Silanga marakoretwo manyitana na gwakira family no ya Thuo nyumba ingi thutha wa Nyanake ici gutharia nyumba ciake ciothe. Andu acio hindi ya matuikire aguka thiini wa itura riri giko kiria matigire meka tutiakenire ni tondu ona matiokire mena kihoto gya kuruta wira uria marutire wa kumomora. Ona riu uguo magukite mari 5 magukite na ni makuragia anga ni twakire mucii ungi na tukiiriga na tugiakira ng'ombe kuria matigire matharia. Aikari itura-ini riri o hamwe na ateteria ihoto cia umundu makoretwo makihoya thirikari kuingirira na gutigirira family no ni yona kihoto kiao. Ni makosa sana watu kuingiliwa kiholera holera. Miaka 53 sio miaka 5, hiyo ni miaka mingi sana. Kama kulikuwa na shida yote wangekuja bereni, sio kuja tu kuondoa watu hovyo hovyo. Kwa hivyo I condemn vibaya sana na hiki kitendo kisirudiwe tena. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.